Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũcerete itũra rĩa kawaida tũgĩũka kũgenera mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe aspirant witũ, nĩwe Ian Ngatia, arawania gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Cianda Ward, na gũkũ tũhostĩtwo nĩ The Nazarene Preparatory Academy. Koguo no ũthiĩ kũrĩa Facebook page waranĩrie nao nĩgetha intake on progress, nĩgetha ũngĩenda kũrehe mwana waku athomithio gũkũ, athomithio aragie Gĩthũngũ ta thĩinĩ wa The Nazarene Preparatory, na nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria nao. Koguo nĩ ngũgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Mercy John. Reke tũmenye mheshimiwa witũ agũcokere marĩtwa, wahota kuga ta rĩngĩ bana twaigĩra mũndũ tiwe akwĩra ũrĩa etagwo, na nĩgetha tũmenye atĩrĩ, nĩkĩ kĩagucĩrĩirie mheshimiwa witũ MCA Ian Ngatia kwenda kũrũgama thĩinĩ wa Cianda Ward. Nĩ gũkorwo nginya agĩtũhe objectives ciake, kana nĩ gũkorwo agĩtũhe manifesto yake. Koguo wĩ mũikari wa Cianda nĩ ũkorwo ũgĩthikĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ Ian Ngatia aharĩrĩirie kũrĩ aikari a Cianda. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakena mũno gũkorwo tũgĩkũrehe wĩ ta mũgeni witũ thĩinĩ wa Njũng'wa Diaspora. Koguo nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri witũ marĩtwa maku, na nĩgetha ũtwĩre nĩkĩ gĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie ũkĩigua nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa ũteti-inĩ wa Cianda, nĩ ũkwenda kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa Cianda Ward. Thank you mũno Mercy, thank you mũno team ya Diaspora. Njĩtagwo Ian Ngatia na gwitũ nĩ gũkũ Cianda. Ũhoro wa kũingĩrĩra ũteti, ti ũteti mũno, nĩ ũtongoria. Kuma ndĩ kamwana kanini ndirĩ ndakorwo njikarĩte thĩ hena ũndũ ũrekwo, na ndirĩ nderorera maũndũ magĩthiĩ ũru kana ngerorera wĩra ũkĩrutwo. Koguo ũhoro ũyũ wa kũrũgama ti atĩ nĩ ũndũ wa ũteti, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ jukumu yakwa personally ndĩ ta mũyuthi, ndĩ ta mũikari wa gũkũ Cianda ona Mũkenya, kwĩyumĩria na kũheana, gũthaka part ĩrĩa ĩ yakwa kũrehe maendeleo na gũkorwo ndĩ part of the answer and not part of the question. Yes. Na no nyende Ian Ngatia ũkorwo ũgĩtwĩra, wĩ mũyuthi na ũrawania gĩtĩ kĩa MCA gĩa Cianda Ward. Ĩ hihi nĩkĩ gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ waku as a youth? Nĩkĩ gĩkĩ ũbangĩire awana youth aya angĩ atĩ nĩ megũkorwo makĩenda gũkorwo makĩiga mwĩhoko wao harĩ Ian Ngatia? Wĩra wa yuthi ona ti kũbangĩra, nĩ gũthiĩ na mbere naguo. Nĩ kuma ona twauma form 4, ona twĩ cukuru, hĩndĩ ĩyo nĩ desire mũndũ akoragwo nayo, desire ya gũkorwo a good person, na kwĩna andũ arĩa mũndũ acũthagĩrĩria ũkona angĩenda kũhana mũndũ ta ũrĩa. Na rĩu wakũra ũkahona nĩ wa achieve kaũndũ kamwe, tũmaũndũ twĩrĩ, rĩu ũkaigua wĩna responsibility, tondũ rĩrĩa waheo wagĩrĩirwo kũheana, rĩrĩa wabundithio wagĩrĩirwo gũbundithia. Rĩu ũhoro wa yuthi nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na ũthakĩtwo naguo siasa mũno, andũ magacaria kura naguo, no nĩ ũhoro ũtarĩ wahota gũkinyanĩrio. Niĩ ndĩrenda kũ approach na njĩra tofauti mũno, tondũ wa yuthi aitũ tũtindaga tũkĩrwo ithuĩ yuthi nĩ tũkũheo mawĩra. Niĩ nĩ thomete na ngathiĩ na university na ndirĩ ndaheo wĩra kana ngandĩkwo handũ. Nĩ kũhacwo haha na haha na kũnyitwo moko nĩ andũ, nginya family na nginya andũ arĩa merũgamĩtie ũguo. Koguo mũyuthi to wĩra tu mũrũgamagia. Mũyuthi athondekagwo nĩ maũndũ matatũ: social, economic, ona nĩyo empowerment, na spiritual. Mũteti rĩrĩa arũgama kana andũ aingĩ rĩrĩa maroka kũrũgama gũtwĩrĩra ithuĩ a yuthi, mararũgama magatwĩrĩra ũhoro wa mawĩra, no nĩ mariganĩirwo nĩ ũhoro wa social, mũndũ ũrĩa egwĩ conduct, makariganĩrwo nĩ ũhoro wa spiritual. Rĩu tũkũrĩa tũ approach ũhoro ũyũ wa yuthi na those three directions. Mũyuthi, ayuthi aingĩ, especially kwanja anake, nĩ magĩte mentorship na nĩ magĩte andũ a kũrora. Mĩciĩ mĩingĩ maci, mũciĩ nĩguo the smallest unit ya bũrũri witũ. Mũciĩ nĩguo the smallest unit, hau nĩho mĩcemanio ĩrĩa mĩingĩ, hau nĩho andũ macemanagia maita marĩa maingĩ biũ, na hau nĩho andũ mathondekagĩrwo. Thĩna wa yuthi ũkwanjia gũcũvĩrwo harĩa mũciĩ-inĩ. Ayuthi aingĩ, especially makinya hau mĩaka ya teenage na kwambata, relationship yao na aciari ĩgathira. Tene mũyuthi arũngagwo, mwanake akinyia mĩaka ĩyo ya kũgimara ambagia kũrũngwo nĩ athuri, akarũngwo na akanyitwo guoko mũno nginya rĩrĩa gũkinya kũgĩa mũciĩ, na agathiĩ na mbere ona kũnyitwo guoko. Thikũ ici andũ maragimara o ene no marathiĩ na mbere na kũnyitana moko o ere, o peer pressure nĩyo ĩramatwarithia. Koguo tũrenda tũkorwo na leadership ina a difference, leadership ĩrĩa ĩgũka ĩre mũyuthi nĩ ũrabatara kũnyitwo guoko, na leadership ĩrĩa ĩgũka ĩririkanie okorwo nĩ mũthuri akerwo mwanake ũcio wĩ gwaku mũciĩ ũcio waingĩra nyũmba nake akauma, mũtikoragwo na wĩiguithanio. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthondeka wĩiguithanio ũcio. Koguo ona tũkĩcaragĩrio mawĩra, tũgĩcaragĩria yuthi mawĩra na tũkĩmaempowaga na maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũkũbatara tũrore that part. O ayuthi aya no kanitha bado ina responsibility. Niĩ thomaga kanitha wa Redeemed na nĩ niĩ chairman wa yuthi, na the biggest challenge tũkoragwo nayo nĩ ya kũhota kũnyita ayuthi acio. Kanitha nĩ cikoretwo mũno cikĩmenya na citakũmenya magĩthinĩkanio na ayuthi onao, na nĩ tondũ ayuthi nĩ mara grow na a very fast rate na society na bũrũri ũratenyera gũkũmakĩra na gũkĩra andũ arĩa angĩ me gũkũ. Rĩu ũgakora mũyuthi hatirĩ gwake kwega, okorwo nĩ wĩra ũcio aracarĩrio, aracarĩrio atarĩ mũndũ empowered. Rĩu ĩyo nĩyo direction ĩrĩa ndĩrenda kuoya ya gũka gũteithia ayuthi kũhakikisha atĩ all round nĩ twamateithia na nĩ twarora maũndũ mao. Wow. O ndamenya mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television naigua details iria Ian Ngatia aheana. Koguo Ian Ngatia nĩ ararehe solution kũrĩ ayuthi na atwĩra to mawĩra tu, hena nĩ habatara nginya mentorship. Ian Ngatia, ndarora bana yaku nĩ ndĩrona hena independent, ndĩrona wĩ independent candidate. Rĩu nĩngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie gũka independent, na ũgĩtwĩraga rũri rwaku nĩgetha mũndũ wa Cianda Ward amenye. Agĩthiĩ gwetha rũri rwa Ian Ngatia akamenya nĩ rũrĩkũ. Gĩtũmi gĩa kũrũma independent nĩ tondũ independent nĩyo the most direct, nĩ ĩrĩ ĩtarĩ na ungumania mũingĩ. Na ciama nĩ njega, ciama nĩ njega. Ona niĩ ona ndĩrĩ o independent, hena kĩama kĩrĩa ingĩ ona mbere ĩyo ndĩraiguaga ndĩratindĩkĩrĩria kĩrĩa support yakwa. Independent wa mbere ndĩrĩ na gũbatara mbeca icio nyingĩ andũ metagio cia gũtwara kĩama-inĩ kana ciaca nyingĩ, na ithuĩ twĩ ndĩ mũyuthi, ndirĩ na mayũ mau ma gwĩka campaign cia nominations, njoke o fund campaign cia cia main cia election. Main election. Rĩu gĩtũmi gĩakwa kĩu kĩmwe nĩkĩo gĩa gũcagũra independent, na rũri rwakwa nĩ tuktuk. Initially ndĩraoptĩte gũkorwo na rũri rwa nduthi, na nĩ gũkorwo nduthi nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩ simple ya hope mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndarĩkia form 4, ona kĩgerio gĩa form 4 gĩtarĩ kĩraumĩra, ndakuaga na nduthi banana. Ndabundithirio nĩ baba witũ gũtwarithia nduthi ndĩ form 3. Koguo ũndũ ũrĩa ndaumire njũĩ na ingĩhota no ngĩaheire ingĩahotire gũthondeka mbeca nĩ ũhoro wa gũkua na nduthi, na hau ngĩruta maũndũ maingĩ mũno. Koguo nduthi nĩ a symbol ĩkoretwo mũtũrĩre-inĩ wakwa, kĩndũ gĩtũmĩkĩte gĩta kĩrathimo kĩnene mũno na kĩnyonagia hatirĩ handũ mũndũ atangĩanjĩrĩria. Kĩgerio kĩaumĩrire ndĩ hau, na ndĩraririkana kĩgerio kĩaumĩra andũ a nduthi macangĩrĩire mũno hau tondũ Kuona nĩmona mwenzao. Kuona mwenzao nĩ ahĩtũka na magĩkena mũno na maigua nĩ ndathiĩ university. Na thutha ũcio ngiuma, ngĩambĩrĩria o kũhacwo ũguo o ta ũrĩa yuthi aingĩ marahacwo, mũkauma ndũrĩ na mũndũ, ndũrĩ na godfather, ndũrĩ na mũndũ wa gũgũtwara wĩra handũ, ũkanjia kũhacwo nake Ngai agakũnyita guoko. Na nduthi nĩ ĩkoretwo ĩ kĩndũ ndũmĩrĩte na biacara-inĩ ciakwa, gwĩka deliveries, ũkona kamwana nĩ wakoya karĩkia cukuru, woka wakahe wĩra keya kana mũndũ arũgama. Koguo nduthi nĩ kĩndũ ndĩrenda gĩtũmĩke na mũndũ akĩona akĩone na ũrĩa niĩ ndĩrakĩona. Wa gatatũ nĩ tondũ nduthi nĩ kĩarĩ kĩheo kuma kwĩ president wa witũ wa gatatũ, kĩndũ kĩrĩa tũra kũmũririkana nakĩo mũno, na nĩ arahurũkire, Ngai aromũrathima tondũ wa maũndũ marĩa arekire. Nduthi nĩ yarehire a very big change. For the first time mũndũ augire atĩ nĩ ngũhe ayuthi mawĩra, na agĩũka akĩrehe nduthi, na nduthi cigĩũka cigĩtuĩka kĩrathimo. Tiga rĩu nogo management yayo ndĩrĩ ĩratuĩka ũrĩa ĩratũmĩrwo, ndĩrĩ ĩratuĩka well refined, no nĩ kĩndũ gĩtuĩkĩte kĩrathimo mĩciĩ ĩrĩagwo tondũ wa ũguo. Ona ma graduate na andũ a mĩthemba yothe nĩ maratũmĩra tool ĩno. Rĩu tuktuk, nduthi ciothe ciĩ kĩrathi kĩmwe na nĩ kĩndũ kĩrĩ gũtũmĩka gwaka economy itũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nakĩo mũno. Koguo rĩu mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television na mũndũ wothe wĩ Cianda Ward agathiĩ arore Ian Ngatia, independent candidate, nena kĩama kĩa ena rũri rwa tuktuk. Na rĩu a Ian Ngatia rĩ, mũndũ wothe akĩrũgama nĩ akoragwo na objective na nĩ akoragwo na manifesto ya meciria marĩa arecirĩria andũ a Cianda. Rĩu nĩ ngwenda wambe tũristĩre nĩ maũndũ marĩkũ maya ũreciria we waingĩra nĩ ũkũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa Cianda Ward, kana nĩ ũgũcenjia muonere ũrĩa andũ monete Cianda Ward naguo? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na reke njuge Cianda nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno, na nĩ itũra rĩtarebangĩirwo. Ona arĩa marĩbangaga na mĩgũnda ona ĩkĩgaywo matieciragia nĩ rĩroka rĩtuĩke itũra rĩnene ũguo. Koguo nĩ rĩrakorire andũ by surprise, na demand na expectation cirakorwo ciĩ ona makĩria ma ũrĩa atongoria aitũ makoragwo maki expect. Itũra rĩa Cianda nĩ itũra rĩgayanĩtio nĩ mĩgũnda mĩnene mũno. Koguo ũgakora Kawaida ĩ ika, Gathibati ĩ ika, Njenga Karume kwĩ ika, namba 10 me ika, na nĩ tondũ magayanĩtio nĩ mĩgũnda. Koguo challenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ atongoria arĩa makoretwo meho kwaga gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio na kũhakikisha atĩ nĩ ma spread development ũrĩa ciagĩrĩire. Niĩ agenda ciakwa inya cia mbere iria ngwenda kwamba kũrũgamĩrĩra nacio nĩ agenda ĩmwe nĩ ya thoko. Rĩrĩ nĩ itũra rĩtarĩ thoko. Andũ aitũ ona mwanake kana mũirĩtu manjĩrĩria mũciĩ, rĩngĩ mũirĩtu arenda kũiga gathoko, ĩrabatara athiĩ ake gathoko nja wa mũgũnda wene. Waikaikara ũgakora nĩ amomoreirwo, andũ anake marakuĩra bara. Koguo ũrakora challenge ĩrĩa twĩnayo nene mũno, itũra rĩrĩ rĩtirĩ thoko na andũ mathiaga ward ingĩ kũgũra thoko cia kũu. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngũhakikisha nĩ ndapush na ndatindĩka biũ nginya andũ a gũkũ Cianda magĩa na thoko. Ũndũ wa kerĩ nĩ thibitarĩ. Twĩna thibitarĩ ĩ Kathibati, Kathibati dispensary, na twĩna dispensary ĩngĩ ĩ Gatava. Icio nĩ dispensary korwo nĩ animal ward, ward ĩhingũkĩte na ĩna itũra rĩothe nĩ rĩnyitanu rĩtigayanĩtio. Ici nĩ dispensary cingĩhota gũteithia andũ aya, no rĩu ũrakora cirateithia andũ a tũmĩena tũu cirĩ, na nĩ wega mũno tondũ andũ acio nĩ maragĩteithĩka. No rĩu ũgakora ta itũra rĩa Kawaida, na nĩrĩo rĩna population ĩrĩa nene biũ, rĩtirĩ na thibitarĩ, mabataraga gũthiĩ Nazarethi kana thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, na ti andũ othe marahota gũtwara andũ ao thibitarĩ, kana angĩ magathiĩ Karũri. Koguo thibitarĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ndĩra na ndĩrahakikisha tondũ ona kĩ under county government nĩ ngũtindĩka biũ nginya itũra rĩrĩ rĩa Gathibati tũgĩe narĩo. Ũndũ wa gatatũ nĩ secondary school. Itũra rĩa Cianda oguo ndakwĩra rĩgayanĩtio maita maingĩ mũno nĩ mĩgũnda ya andũ, na mĩgũnda ĩyo nĩ mĩega tondũ andũ nĩ marakĩona mawĩra kũu, na kũrĩ ona ciũria cigana ũna tũgũkĩũrania nao twaingĩra handũ. Niĩ ndĩraigua mwene nĩ mahinyagĩrĩria andũ, no ona gũtarĩ kũrĩ o ũguo rĩ, secondary iria twĩ nacio cigatuĩka limited, tondũ rĩu mũndũ wa Gathibati ndangĩhota gũthiĩ cukuru ya Cianda ĩrĩa ĩrakirwo nĩ mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kũu na CDF ya Cianda, tondũ Gathibati nĩ ũkũhĩtũka mũgũnda mũnene mũno na hatirĩ bara ya gũkĩrania mũgũnda ũcio ũthiĩ nginya cukuru ĩyo. Rĩu ũgakora ciana cia tũ region tũu marathiĩ cukuru cia kũngĩ, especially Kawaida. Kawaida gũtirĩ na secondary school ĩ kũu thĩiniĩ, na indo ta TVETs. Tũragĩire mũmbunge mwerũ wa less than a year, aracabire less than a year. Agenda yake ĩmwe ĩrarĩ ũhoro wa TVETs. Gũkũ tũtirarĩ na kĩndũ ta TVET, maroyokaga magekĩrwo ngari magatwarwo kũndũ kũngĩ, na ithuĩ twĩna andũ, twĩna mĩgũnda, twĩna community land, twĩna structures cikomete. Mũmbunge ũrĩa warĩ kuo wetagwo Njenga Karume nĩ okire agĩaka cukuru, na ĩrĩa yatigirwo ĩ irathi nĩ kũrĩo cirarĩo nĩ mũthũa. Na icio nĩ indo cingĩgarũrwo cituĩke social halls, cituĩke thibitarĩ, na ona nginya kũgĩa na secondary. Rĩu mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩcũthĩrĩria mũno, na nĩ maũndũ marĩa ndĩramenya nginya andũ mamathumbũraga makirĩte biũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wa barabara citũ. Barabara citũ cithũkĩte, na ona ciathondekwo citiagĩraga, no thĩna wĩ harĩa o kuma kĩhumo, tondũ drainage ya gũkũ ĩkoragwo ĩ very poor. Mĩciĩ na mĩgũnda ũguo yagairwo, mati expectaga atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩgoka rĩkũre na rĩtio rĩakũrire nayo. Koguo tũbara tũngĩ tũkaga tũgatigio na tũgatigio tũbara tũnini mũno, koguo hatirĩ na kĩrĩa ya drainage. Koguo ũyũ tũgũkorwo tũgĩthondeka bara ici, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa marĩ o kũu. Okorwo tũka itũra rĩanyu gũthondeka bara yanyu, tũiguithanie maĩ marĩa maumaga kwanyu, no tũmbie gwĩka ta harvesting. Itũra rĩrĩ rĩa Cianda nĩ itũra rĩrathimĩtwo mũno, koguo ũkoraga mũndũ o mũciĩ o mũciĩ wĩna gĩthima kĩa maĩ. Koguo andũ matikoragwo mategete maĩ mao, maĩ mothe mathiaga bara. Mbura yaura, okorwo nĩ tũmahiga tũraigĩtwo tũraitĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, kana andũ makanyitana ũguo magaita tũmahiga magakuo mothe. No tũngĩhota gũkorwo na maũndũ ta water harvesting, andũ ma tũkamenya ũrĩa tũkũmanage maĩ maya maingĩ twĩ namo, tũkamenya ũrĩa tũgũthondeka drainage citũ, bara thĩna wa barabara nĩ ũgũka na nĩ ũgũthira. Rĩu icio nĩ imwe cia maũndũ marĩa tũgũka gũteithania. Ũndũ ũngĩ wa gatano nĩ ũndũ wa lighting. No ũyũ nĩ ũndũ ũrekwo campaign mũno naguo. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ itũra okorwo entrance ta itũra rĩa kawaida, entrance nĩ ĩmwe. Koguo ona tuge ona nĩ gũtenyerio mũngĩtenyerio, mũngĩũrĩra kũndũ kũmwe inyuothe. Koguo nĩ kũndũ kũrabatara security ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na thĩna ũrĩa mũno wĩ igũrũ mũno nĩ kwaga lighting, kwaga ũtheri. Na ona matawa marĩa maraheanĩtwo nĩ county government maheirwo na magĩkĩra gabara kamwe ũguo, na nĩ twagĩcokirie ngatho. No rĩu kũu kũngĩ guothe gũgĩtigwo na gũgĩtigwo kwĩna nduma. Nĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire nginya na kĩrĩa na nyumba kumi. Niĩ ndahota kwĩrĩra andũ atĩ ngwĩkĩra matawa gũkũ guothe, no ũhoti ũgakora county kũrauma matawa ta 100 na matingĩhũra kũndũ guothe. No kũnyitanĩra na andũ a namba kumi, atĩ o mũciĩ o mũciĩ tũnyitanĩre, tũkamenya okorwo kwa mũciĩ nĩ ũrĩ thitima. Na thaa ici ona thirikari no ĩkũ nĩ ĩrekĩrire hakikisha kũndũ guothe kwĩna thitima, at least o mũciĩ hagakorwo nĩ mekĩrĩte itawa hau hao bara. Ona tũgateithanĩrĩria okorwo nĩ kũgũra matawa ta macio, kwĩna matawa very cheap, ona mangĩ ma solar maumĩrĩte, mũgateithania nĩguo tũgekĩra. Otherwise maũndũ mangĩ, especially gĩtĩ gĩkĩ ta gĩkĩ kĩa MCA, gĩtirĩ fund atĩ ũngiuga kĩna ta CDF. Koguo gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrabatara mũndũ oke na anyitane na andũ, tũkorwo twĩ timu ĩmwe, niĩ na andũ a Cianda tũrutithanie wĩra. Okorwo nĩ itũra rĩmwe rĩna na thĩna wa barabara, tũkahakikisha itũra rĩu nĩ twamenya thĩna ũyũ umaga ha, tondũ no gũkorwo andũ a itũra rĩu matũraga mahinyĩrĩkaga nĩ barabara, na no thĩna wao, tondũ maĩ mothe marĩa mauraga mauraga makamarorereria bara. No rĩu mũnene okahĩtũka hau kana mũndũ ũrĩa ũra expect athondeke bara akahũrwo bara. Koguo tũrikaraga tũkarora o itũra o itũra na thĩna ũrĩa itũra rĩu rĩrahĩtũkĩra. Rĩu icio nĩcio agenda iria ndĩ nacio, na makĩria mũno nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egũtũhotithia na atũheithie favor tũhote gwĩka maũndũ macio mothe. Wow. Nĩnjũĩ mwĩroreri na mũndũ wa Cianda Ward nĩ akorwo agĩthikĩrĩria into details maũndũ marĩa kana manifesto yaku. Na rĩu Ian Ngatia, no nyende gũkũria, nĩ gũthiaga gũkorwo na fund allocation kana gũkorwo kwĩna bursary cia, kwĩna bursary cia MC, kwĩna bursary cia MP. Difference nĩ kĩ, nĩgetha andũ matikana kuone gĩtĩ-inĩ mauge, "Ĩ, Ian nĩ araregire kũhe bursary anga kĩ?" Nĩ ngwenda ũmahe difference nĩgetha ũmahe nĩgetha mahote kũmenya line yaku ya MC na bursary iria MC aheanaga. Ĩĩ, nĩ gũkoragwo na bursary cia mĩthemba mĩingĩ, na nĩ gũkoragwo na andũ a wendi mwega, onao mũndũ kĩũmbe ateithagia andũ. Ona kambuni ici ci gũkũ gũkuhĩ nĩ tũiguaga nĩ citeithagia ciana cia gũkũ Cianda na makamarĩhĩra cukuru. No nĩ harĩ kitty ĩmwe ĩkoragwo thĩinĩ wa MCA na yumaga gwĩ county. Ĩyo bursary ĩyo nĩyo ĩkoragwo na kĩũria mũno, tondũ nĩ yagaga ũigĩrĩrĩku, especially gũkũ kũndũ ta Cianda, ũigĩrĩrĩku na transparency ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ rĩrĩa ngũkorwo ngĩ disband bursary, nĩ gũkorwo ndĩ na transparency ya igũrũ mũno. Communication nĩ andũ aingĩ mũno marabatara nĩ bursary, no matikoragwo magĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio wa atĩ bursary nĩ yumĩte na mũndũ agĩre fomu icio rĩrĩa ihinda rĩagĩrĩire. Rĩu ũkoraga mũndũ rĩrĩa arĩa mara apply bursary, arĩa mambirie kũ benefit hĩndĩ ĩrĩa, na angĩ ona matigĩrĩirwo ratiri-inĩ, angĩ maraheo tondũ nĩ moaine, nĩ amũteithirie akĩingĩra campaign-inĩ, nĩ moaine na ũyũ, ũgakora acio nĩo marateithio, no the needy child ũcio nĩwe ũtarateithio. Rĩu niĩ ngwenda gwĩka bursary tũmĩke na difference nene mũno, tũteithanie na committee kana andũ arĩa megũkorwo marĩ hakuhĩ, tũhote gũbanga ũhoro ũcio wa bursary ũkorwo na transparency na wĩigĩrĩrĩku wa igũrũ mũno. Nĩ gũkorwo nĩ tha mũno okorwo mũciari no ahote kũrĩhĩra mwana wake na nĩ ara receive bursary, ĩrĩa mbeca icio cigathiĩ he mwana ũngĩhota kũrĩhĩrwo cukuru nĩ mũciari wake, cikaga gũteithia ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Koguo ũhoro wa bursary nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩenda mũno tũrore na makĩria, tondũ nĩ ũhoro sensitive. Actually, gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA, that is one of the only things MCA ahotaga kwĩnyitĩra ona akahota kũmanage. Koguo nĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ona within the first year gĩgakorwo kĩnjigĩrĩire ratiri-inĩ, na andũ a Cianda mamenye atĩ matinatua itua rĩrĩa rĩũru, matua itua rĩega makĩnjagũra, nĩ gũkorwo bursary tũkahakikisha twaci distribute ũrĩa ciagĩrĩire na to the right people. Tondũ no gũkorwo ona nĩ ciroka ciĩ nini, no tondũ nĩ ciratwarwo rĩmwe kũrĩ angĩ mena ũhoti na nĩ gwĩtĩkĩra matenda gwĩtĩkĩra kana nĩ favors marenda gwĩkwo, ũgakora nĩ yanyiha. No cingĩthiĩ to the right people, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna, mũndũ ũrĩa wagĩte, na mwana ũrĩa tũramenya atĩ nĩ arabatara mũno, nĩyo hĩndĩ ĩyo ndĩramenya bursary nĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na nĩ tũgũthiĩ wega. On top of it, wĩra wa MCA nĩ ũhoro wa gũthondeka ona mawatho na gũthiĩ kũlobby. Ndigũkoma, gũtirĩ mũrango itekũringaringa, na to mĩrango ya county. Twĩna thĩna mũno tondũ andũ arĩa tũrakorwo twĩkĩrĩte ũtongoria-inĩ matiramenya atĩ wĩra wao to kũringaringa mĩrango ya county kana mĩrango ya thirikari. Kambuni ici citũthiũrũrũkĩirie, kwĩna kĩndũ gĩtagwo CSR, corporate social responsibility. Corporate social responsibility nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa kambuni yoka yahingũra wĩra hau hakuhĩ na kwanyu rĩ, hena maũndũ marĩa yagĩrĩirwo gwĩkĩra itũra rĩu rĩanyu nĩguo gũthondeka ndũgũ. Ĩkahe andũ a hau hanyu mawĩra, ĩgathondeka tũbara kũrĩa marori mao mokaga makĩhĩtũkĩra. Okorwo nĩ maĩ, sewage maitaga, makahakikisha sewage ĩyo nĩ treated. Rĩu twĩna example njega mũno ya kambuni ĩ haha. Kambuni ĩyo ĩkoragwo mena maĩ na itũra rĩu rĩa namba 10, no acio matũrire maĩ kwao na magĩkĩra mĩberethi kũu nja kwao, atĩ mũndũ o wothe wĩ area ĩyo nĩ athiaga agataha maĩ. Ĩyo nĩyo corporate social responsibility. Kambuni ici na mĩgũnda ĩno mĩnene ĩ gũkũ, to gũtũthondekera bara, ona gũthomithia ciana citũ no macithomithie. Koguo ona kũu nĩ tũkũhakikisha nĩ twacaria mbeca kũndũ guothe mbeca cingiuma, tondũ no gũthiĩ ũkaiguithia na mwana mũgĩ, na mwana mũgĩ na mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Ona kambuni ici nĩ cirenda kũiguaga ta ũrĩa tuonaga Equity ĩna wings to fly, onao no moke na manyite ciana citũ na mamateithie na makaugaga ũyũ nĩ wakiri na ateithirio cianda nĩ kambuni ĩkoragwo kũu. Koguo to mĩrango tu ya na to mbeca tu cia kuma kwĩ ward nĩ kana kuma gwĩ county, nĩ tũkũruta mbeca kũndũ kũingĩ mũno. Ona kwĩna scholarships cia kuma na nja na andũ maoraga nĩ kwaga ũgĩ na kwaga ũmenyo. Tũgũikara tũkĩroraga opportunities iria a youth na ciana citũ cingĩhota gũ take advantage of. Ndĩragũthikĩrĩria, Ian, ũkĩaria ngona leadership on another perspective, tondũ marĩa ũraheana nĩ maũndũ makoretwo makĩgia andũ na maũndũ magĩirwo solution. No ndathikĩrĩria ngona ciana nĩ megũgĩkena nĩ gũkorwo nĩ mekuona mũndũ ũramahe solution. Na rĩu he andũ ũkũgwetete ũhoro wa TVET, hena mũndũ ũngĩũria TVET nĩ kĩ? MC Ian Ngatia nĩ agweta TVET. He mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmenya TVET na njĩra ndaya nĩ kĩ, nĩgetha makorwo makĩmenya agenda ciaku into deep na makorwo makĩmenya kĩrĩa wamarehera kĩndũ gĩkũmahe ũtũũro mwega. TVET nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩmwe gĩtigĩtwo tũngĩhota kwĩnyitĩra, ona to cianda ningĩ ta bũrũri, kĩrĩa gĩkũrehe the big difference. Nĩyo nĩyo game changer, TVET, tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na degree, no gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na an unemployed graduate. No rĩu mũndũ ũrĩa ũhĩtũkĩire TVET, TVET nĩ cukuru iria mũndũ abundithagio wĩra wa moko, okorwo nĩ gũkĩnda, gũtuma, wĩra wa ũmakanika na mawĩra macio mothe technical mabundithagĩrio kũu TVET. Na rĩrĩa twaga TVET kũndũ ta gũkũ ũguo cianda, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, tondũ ciana ciothe cimanĩnjaga gũthiĩ university na ciana ciothe nĩ able differently. Kwĩna arĩa moĩ kũnyita ibuku na makahota rĩkamatenyeria na makanyita, makahĩtũka gĩthomo na magathiĩ, Ngai akamahingũrĩra mĩrango na kũu mbere. No kwĩna ũngĩ nĩ able differently, ũngĩ nĩ oĩ gũtenyera, agatenyera mũno, agathiĩ pass out ya jeshi, akoywo kũu, ũkona nĩ atuĩka mũthigari kana nĩ atuĩka mũjeshi. No rĩu kwĩna angĩ wĩra wa moko, wĩra ta wa ũbundi. A good example, niĩ ndĩ high school, baba witũ nĩ bundi, na ndĩ high school nĩ anjoyaga tũgathiĩ mĩako-inĩ. Ndahinga cukuru akanjĩra, "Ngĩgũkũrĩhĩra fees, nawe ũgũre kĩratũ gĩa cukuru na ũcarie pocket money." Na ũguo nĩguo atũrerete. Agĩtũbundithia responsibility na ĩta njĩra ya gũtũhe kĩndũ mũndũ angĩmenya wĩna kĩo. Na ona ndarĩkia kuma form 4, tũmaũndũ tũu abundithirie natuo nĩtuo ndanjirie kũ apply nĩguo hote gũthiĩ na mbere. Koguo wĩra wa moko, wĩra ũrĩa mũndũ ũngĩhota kwĩrutĩra na moko, okorwo nĩ gwaka, okorwo nĩ toguo niĩ ndahotire kuma ngĩthiĩ gũtwarithia nduthi, korwo ndiabundithĩtio gũtwarithia nduthi, no gũkorwo ingĩaumire na nduĩke very stranded. No rĩu ndaumire na ngĩgĩa na opportunity ĩyo na ngĩnyitwo guoko ũguo nĩ a few mentors, ũguo nĩguo ndikorĩre na mĩtugo-inĩ ya andũ tofauti arĩa me nduthi-inĩ. Na ngĩhota kũruta wĩra ũcio. Koguo TVET nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ mũndũ ndarabatara maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kĩndũ kĩrĩa especially kĩra direct na kũringana na passion yaku, tondũ okorwo mũirĩtu endete ũhoro wa beauty, nĩ mũkũmũtwara abundithio ũhoro wa gũkĩnda, abundithio maũndũ macio ma beauty na akahota gwĩtwarithia na mbere, akahingũra gacaruni gake na agakũra. Oho no gũtindĩkĩrĩria ũhoro wa licensing. Licensing nĩ kĩndũ kĩmwe andũ maraharacwo nakĩo mũno, atĩ ũrakora mwanake nĩ mahingũra manyitana na mũirĩtu wake, kana mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini nĩ ahingũra kabiacara gake, no kabiacara kau kamba karĩo capital agĩthiĩ gũcaria maratathi na agĩthiĩ gũcaria licensing, tondũ mũndũ wa kanjũ agũka athiũrũrũke hau, biacara ĩyo ĩhingũragwo thikũ 2. Thikũ ici ingĩ akahũrĩrwo thimũ akerwo nduka nĩ kanjũ nĩ gũka mokĩte, akahinga akora. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũrora, tondũ ũhoro wa ayuthi ti ũhoro wa mũndũ ũmwe kĩũmbe, ti ũhoro wa mũtongoria tu eika, ti ũhoro wa mũciari tu eika, ti ũhoro wa pastor eika, nĩ ũhoro ithuothe tũkũnyitanĩra. Niĩ ndĩ a product ya andũ makanyitanĩra na makauga, "Reke tũnyite mwanake ũyũ nginya arũgame." Mũhunjia wakwa akarũgama. Aciari akwa makarũgama na nginya society andũ makarũgama makanyita. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte he youth aitũ. O ũrĩa ngwĩrire, ona kĩrĩkanĩro-inĩ Timothy ndangĩarĩ Timothy korwo ndanyitirwo guoko nĩ Paul. Anake aya aitũ mena maũndũ maingĩ mũno mega. No nyende wone mawĩra marĩa marutagwo nĩ anake ma kũhaka rangi. Ũgakora angĩ mathiĩte mũndũ agacora kabica kega mũno handũ. Ũkona ũyũ korwo nĩ anyitirwo guoko, atige gũtinda akĩrwo atĩ nĩ we wĩstire tondũ ndwahĩtũkire kĩgerio. Talent ĩyo yake kana ũndũ ũcio wake wa gũcora ũtwarwo atwarwo TVET, onio ũrĩa kũmixagwo marangi, onio ũhoro wa kũhaka rangi, onio gũthondeka quotation, onio gũthondeka ona kũiyũria tender, tũmaũndũ ta tũu. Ayuthi aitũ nĩ megũthiĩ na mbere. Na to ayuthi tu, mathĩna maya matirĩ na ayuthi tu. Nĩ andũ aingĩ mũno nginya mena mĩciĩ. Mũndũ nĩ mũciari, nĩ mũthuri wetagĩrĩrwo arehe irio gwake. Na nginya thaa ici ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amenya ũrĩa ũndũ ũrĩa angĩhota kũnyitia ũũ na ũndũ ũcio mwake no ũmũtware na mbere. Wow. Koguo rĩu andũ nĩ makorwo magĩtaũkĩrwo TVET nĩ kĩ, na nĩ makorwo makĩmenya institution ya TVET, ũrĩa ĩkaga na mentorship ĩrĩa ĩkaga. Na hihi Ian, tondũ haha tũtirambanja, twĩna wĩtĩkio mũnene nĩ tũgoka rĩngĩ na nĩ tũgoka gũkũ interview rĩngĩ waikarĩra gĩtĩ. Hihi Ian, ũtongoria waku na wa mũndũ ũrĩa ũrarĩ gĩtĩ-inĩ, within a period of tumhe 5 months kana 1 year, difference ĩkoneka na njĩra ĩrĩkũ? Ũrĩtĩte na ũkorwo nĩ watwĩra ũhoro wa bursary, nĩ watwĩra ũhoro wa barabara, waingĩra rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkamba gũcugurikĩra at first point, ũndũ ũrĩa ũkarehe mabadiliko thĩinĩ wa ũtongoria waku? Ũndũ wa mbere ũrĩa within the first 100 days ndaingĩra, ngamba kũhakikisha nĩ twagĩa thoko, onokorwo atumia magathiaga kwara, tondũ twĩna community land nyingĩ mũno na twĩna obici ya mĩgũnda na nĩ ĩhingĩtwo nĩ ungumania na kwĩna mĩgũnda ya community land. Koguo ũndũ wa mbere na the first 100 days iria tũgakorwo ngakorwo ndahakikisha atĩ nĩ twagĩa na thoko na gũtirĩ carrying point ya nduthi, irima rĩa nduthi rĩo rĩothe rĩtagakorwo na shade yao. Nĩ ũkorwo maya nĩmo mathĩna marĩa actually twĩ namo. The only way ya kũ-empower cianda na kũhakikisha nĩ twanina mathĩna maya mothe nĩ kũhakikisha atĩ o mũndũ nĩ atuĩka empowered. O mũndũ gũtirĩ mũndũ wagaga kĩndũ gĩa kwendia, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa angĩhũra biacara, no handũ ha kũrutĩra biacara ĩyo nĩho hagĩte. Wakora mũndũ ahingũrĩte nduka njega mũno ya nguo, no ĩna kũrĩa thĩiniĩ mũno. No tũngĩkorwo na handũ ha central point, ona tũkorwo na thikũ igĩrĩ tu kwa wiki, Monday na Thursday kana Tuesday na Friday, tũgakorwo na mũthenya wa thoko, ona andũ a kuma na kũu nja nĩ marĩhotaga gũka na tũkũrie itũra ritũ. Koguo that is one of the ways ĩrĩa within 100 days ngĩenda ngorwo njigĩrĩirwo ratiri-inĩ nayo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ngakorwo thondekete mentorship program, na ĩno ndĩrauga ti ũhoro wa kwanjĩrĩria, nĩ ũhoro ũgũthiĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngoretwo ndĩ mũyuthi na ona ndĩrĩ o mũyuthi, ndĩ chairman wa yuthi, na nĩ menyete thiri hatirĩ ũndũ ũngĩ, thiri nĩ kũnyitwo guoko, tondũ no ũke no tũke na tũcarie mawĩra tuge nĩ ndamũhe mawĩra 100, no andũ aya twahe tũtinamahe, tũtinama equip ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tũgũkorwo na mentorship program. Gũkũ kawaida nĩ njũĩ mawakiri, gũkũ kawaida nĩ njũĩ mainjinia, gũkũ kawaida nĩ njũĩ mabundi, gũkũ kawaida nĩ njũĩ andũ a mĩthemba yothe, na athuri mena wĩigĩrĩrĩku, na athuri mangĩhota kũnyita mwanake ũyũ guoko mamuonie ũũ nĩguo wendete, ũka nguonie na nguonie ũrĩa mũndũ athiaga na mbere, tondũ kĩrĩa twagĩte nĩ ũhoro ũcio wa kũnyitwo guoko. Ũgakora mũthuri nĩma nĩ aranegena na akauga anake nĩ mareka maũndũ moru, airĩtu nĩ mareka maũndũ moru, no hatirĩ ũrerutĩra gũka kũnyita mũndũ ũmwe guoko ũguo akamwĩra rĩu we niĩ ndĩrenda nginya ũtuĩke mũndũ, ndĩrenda ngũnyite nginya kĩroto gĩkĩ gĩaku gĩkinyanĩre. Koguo harĩ 100 days maya nĩ maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩcũthĩrĩria mũno. Hena ũndũ itanagweta, ũhoro wa early pregnancy. Itũra rĩrĩ ritũ o ũguo tu ũraigua kwĩna thĩna wa anake na anake gũkorwo mena thĩna thĩinĩ wa ndawa, njohi, maũndũ ta macio, no airĩtu tũmakomeirwo nĩ ũhoro wa early pregnancy. Na ũyũ nĩ thĩna ũngĩcũvĩrwo, this is a moral problem. Tũtingĩũka tũnyite andũ tũmohe othe, tũtingĩnyita anake aitũ tũmohe othe, tũtingĩmahũra. The only way ya gwĩka nĩ kũmanyita guoko na kũmonia direction. Atumia arĩa mekuo mahote kũnyita airĩtu, tũmonie ũrĩa gũthiaga na mbere, na that is the only way we can have thĩna ũyũ wa youth ũke ũthondeketwo, tondũ angĩ ona nĩ ũkoraga ti opportunity twagĩte, angĩ nĩ character, nĩ character ĩna thĩna, angĩ nĩ discipline mũndũ atabundithĩtio, ũngĩ nĩ kũnyitwo tu arabatara ũka guidance ciugo igĩrĩ tu na mwanake ũcio akarũgama na agathiĩ na mbere wega. Koguo harĩ my first 100 days maya nĩ maũndũ marĩa ngakorwo njũthĩrĩirie na ngahakikisha atĩ nĩ matũma itũra ritũ rĩcenjie na rĩgakorwo rĩ kĩelelezo kĩega. Twĩna itũra rĩmwe twĩtĩagĩra mũno, itũra rĩa namba 10, itũra rĩtarĩ bar ona ĩmwe. Itũra rĩa namba 10 rĩtirĩ mbaũ na ĩmwe, na ndĩrahoya Ngai ona gũtirĩ arebi, gũtigakorwo nĩ kũrĩ arebi ona amwe, tondũ matirĩ na mbaa kana kĩndũ ta kĩu. Na nĩ gũtua itua andũ makanyitanĩra makona gũkũ gwitũ tũtirĩkoragwo narĩo. Maya nĩ maũndũ mamwe tũgũikara na andũ a Cianda na matũra marĩa mangĩ mothe, andũ a Njenga Karũme, andũ a Ngorongo, mũgaikara thĩ tũkauga maya nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota kweheria maitho-inĩ ma ciana, na ti kũnina mbaa icio, tondũ mbaa kũrĩ na andũ mathiaga kũu na magathondeka biacara njega mũno na mageka maũndũ mao. No tũngĩikara thĩ tũgacũthagĩrĩria tũkona ũndũ ũyũ na ũyũ no tũweherie maitho-inĩ ma ciana, na okorwo hena mũndũ ũrabatara akaũgĩra handũ hana, no ciana ĩno ĩkorwo ĩ community place. Nĩ tũkoragwo na estate ici nene cikoragwo na controlled development, no tũkorwo na maũndũ controlled. Biacara nĩ nyingĩ mũno cia kũrutwo gũkũ, tũtikoragwo na social hall. Ciana citũ nĩ cidancaga, cithiaga kũdancĩra makanitha, na makanitha mahingũragwo Saturday peke yake. No tũngĩkorwo na horo ĩrĩa tũramenya atĩ nĩ ĩramonitwo wega, ciana cirathiĩ kũu cigebundithia maũndũ mega, nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie thĩna ũyũ wa youth. Mau nĩ maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩrĩra andũ a Cianda within my first 100 days. Wow. Oh, within a 100 days, andũ a Cianda nĩ magĩrĩirwo gũkorwo nginya hau tũkinyĩte, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena wĩtĩkio mũnene, na magĩrĩirwo gũkorwo mena faith nene na Ian Ngatia, nĩ gũkorwo nĩ aramũrehera programs cikũgarũra Cianda Ward, na nĩ gũkorwo nĩ arakorwo akĩmũigĩra, akamwĩra mũmũigĩre ratiri within a 100 days nĩ gũkorwo agĩsolve mathĩna ma youth, kũmũrehera thoko. Na nĩ njũĩ okorwo gĩthurano kiuma kĩa rũciũ, tũngĩacoka haha the next day. Rĩu Ian, nĩ ngwenda ũtarĩrie mwĩroreri witũ na mũndũ wa Cianda Ward. He andũ mathuraga mũtongoria makauga atĩrĩrĩ, twamũthurire agĩthiĩ agĩkoma, barabara ndatwakĩire. Tageria kũmatarĩria barabara iria MCA acugurikagĩra, iria cikoragwo ci mwena wa MCA, atĩ waingĩra barabara ciaku nĩ irĩkũ, matigakorwo waingĩra magakwĩra ĩ tũrabatara barabara ngamĩini anga ekire atĩa, nĩgetha ũkorwo ũkĩmatarĩria, nĩgetha matikanakũhũre mbara nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na nĩ kĩũria gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno, atongoria ega, mahũrwo mbara, na rĩngĩ ona makaga kũheo kanya tondũ matiatuĩkire understood. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno thĩinĩ wa ũtongoria nĩ transparency. Hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wathiĩ wagiginyana, wacaria gabara nginya waheo gabara, na werwo atĩ bara fulani nĩ ũgwĩkĩrĩrwo maram, ũkawĩre andũ aku, ũũ nĩguo ndĩrathire, ũũ nĩguo ndĩraheirwo, na gĩkĩ nĩkĩo ndĩraheirwo. Transparency nĩyo yagĩte. Nĩ tũrĩ bara cia state na nĩ tũrĩ bara iria cithondekagwo nĩ county, ici rural roads, gabara kau ke hau hanyu mũciĩ, tũbara tũtũ tũĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩcagi, tũu nĩtuo tũbara tũrĩa tũkoragwo twĩ under county government. No rĩu bara ici ingĩ main ĩrĩa ĩnyitanĩtie rĩngĩ constituency na constituency, icio nĩcio bara iria rĩu cithondekagwo nĩ state. No Cianda ndĩrakwĩra nĩ itũra rĩa magegania, nĩ gũkorwo state road nĩ ĩmwe tu, no icio ingĩ ciothe rĩu nĩ cia gũthondekwo nĩ county. No ũrĩa gũthiaga nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩku na kwaga balance ya gũtwara development. Ũgakora itũra rĩmwe nĩrĩo rĩmũrĩkĩtwo na rĩkarehererio, rĩngĩ rĩgatigĩrĩrwo. Koguo niĩ rĩrĩa ngũkorwo ngĩka development na tũgĩthondeka bara, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ a hau. Okorwo ndathiĩ ndalobby county, ndaheo bara, ndaheo maramu, na nĩndĩramenya bara ĩno drainage nĩ ĩgũka ĩmĩnine, tũgoka tũgaikara andũ na andũ a nyumba kumi. Andũ angĩ makoragwo me very willing. Niĩ nĩ njũĩ kũndũ ta Gathibati, kũndũ andũ manyitanaga, makaruta mbeca, makaruta mbeca, makaruta mbeca, makagũra mahiga, makagũra tũkarabati, magekĩra. MC ona agĩũka aroka gwitwo maramu na agacaria itinga na agacaria kamenderi, barabara ĩyo ĩkagĩra. Koguo kĩndũ kĩrĩa twagĩte actually ona ti kwaga development, nĩ kwaga transparency. Reke rĩrĩa tũrarehe maendeleo, andũ magakorwo makĩmenya maendeleo maya moka me in this quantity, na this is what the government, gĩkĩ nĩkĩo twatindĩka biũ nginya tuona, nĩguo nao andũ makona what can we chip in. Tondũ rĩ kũngĩ ũthiaga wakora bara nĩ ĩrathire, itinga rĩrarehwo. Kathĩna karĩa tu gatigarĩte hau no andũ aigana ũna ngiri ciao ciĩ bara-inĩ, na hau nĩho drainage rĩngĩ yagĩrĩirwo gũkorwo, na no gũka twarie na andũ acio angĩ nĩ very willing. Ũngĩona ndoĩ, ũkamwĩra rĩu haha nĩho drainage ĩgerete, drainage, mũgathondeka drainage na bara ĩyo ĩgatuĩka ya kwagĩra. Otherwise ona no tũite maramu na twake barabara cia rami, no nginya rĩrĩa tũgũka ithuothe tũikare thĩ, ta ũrĩa rĩrĩa bara nene ĩroka gwakwo, andũ a itũra rĩu mokaga mwakinyĩrĩrwo hau hanyu nĩho haroka gwakwo, mũgaikario thĩ nĩ contractor ũrĩa ũraka, agoka bara ĩyo ndĩrenda kũmĩaka, ndĩrenda kũmĩoya igũrũ hanini, maĩ ndĩrenda kũmenya mwena ũrĩa megũthiĩ. Koguo to development tu, to gũtuĩka atĩ niĩ nĩ niĩ tu ngũmenya maũndũ ũrĩa megũthiĩ. Nĩ ũhoro wa consultative leadership. Tũgathiĩ ũgathikĩrĩria, ũkamenya haha nĩho thĩna ũrĩa ũrĩ ho. Twĩna itũra rĩtagwo Ebeneza. Itũra rĩu, maĩ marĩa mothe maumaga Njaro, maĩ marĩa mothe maumaga mwena ũcio wa mwena wa Milimani, mothe maikũrũkaga na mathiaga makagera bara ĩ hau Ebeneza. Bara ĩyo ĩthondekagwo na ĩgathondekwo na ĩgathũka o thutha wa ihinda rĩnini, o mbura o mbura ĩgathũka, na nĩ tondũ hatikoragwo na consultation na andũ acio maikaraga hau. Tũikare tũmenye atĩrĩrĩ, thĩna ũkoragwo wĩ ha? Thĩna ũkoragwo atĩ rĩrĩa tũka gũthondeka bara ĩno, tũtiramba gwĩciria ũhoro wa maĩ maya maingĩ mũno maumaga na kũrĩa. Koguo ona no twambe ona kwamba gũtiga gwĩciria ũhoro mũno wa gũthondeka bara ĩno, tũmenye ũrĩa tũngĩona karabati na tũ direct maĩ maya wega nginya rĩrĩa megũkinya rũĩ-inĩ, tondũ ĩyo nĩ bara ĩturaga andũ aingĩ mũno. Hingo ciothe nĩyo ĩkaga campaign, no rĩu mũndũ ũrĩa ũreka campaign ona aheo ndaramenya ũrĩa ekũhota kũmĩsolve. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩcũthĩrĩria. Consultative leadership, tũgaikara thĩ, tondũ andũ aingĩ ũguo wona niĩ ndĩ independent gũkũ, ndĩracindana na andũ angĩ aingĩ mũno, na nĩ andũ o mũndũ ena idea yake ũrĩa egwĩkĩra andũ a Cianda. Idea ici ciothe tũngĩhota gũikara thĩ, tũgakorwo na mũndũ ũgũci harness, mũndũ ũroka agathikĩrĩria. Twĩna andũ makĩte mĩciĩ, andũ mena ideas nyingĩ mũno me mĩciĩ mehingĩire. Koguo ũgathikĩrĩria andũ a itũũra, ũkamenya ũrĩa thĩna wao ũngĩhota gũsolve, mbara nĩ cigũthira na maendeleo nĩ mekuonekana na mekũgĩa na goodwill. Itũũra rĩrĩ ihinda rĩrĩ tũgĩcakaya ũhoro wa Kibaki, Kibaki ndaragia mũno, ndarĩ mũteti mwaria mũno, no arĩ mũtongoria in his own way, tondũ nĩ ahotaga gũkorwo na consultative leadership, nĩ ahotaga gũthikĩrĩria ĩ Mount Kenya rĩ, tũngĩhota kũmĩteithia na njĩra ĩrĩkũ? Ĩ Mombasa rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩna wao? Rĩu ũguo nĩguo tũkũhota gũkorwo tũkĩrehe ũtiganu, na ũguo nĩguo ũtiganu ũrĩa ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa Cianda gũkĩra na kũndũ kũu kũngĩ guothe. Ithuĩ tũgũkorwo twĩ marking scheme kana example kũrĩ ward icio ingĩ ciothe. Rĩu niĩ hakwa ona ndingĩongerera kana ndutarute, tondũ rĩu niĩ hanire rĩu ndĩ mũikari wa Cianda, ndigarĩtie rĩu kũnengerana kura, nĩ tondũ maũndũ marĩa waheana na nĩ njũĩ nginya kwĩ mwĩroreri na mũndũ wothe wa Cianda nĩ arona marĩa maũndũ marĩa waheana. Waheana solution ya maũndũ mekuo na woka ku advance solution na ũkamĩ advance, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ gũkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ na ũrũgamĩte nĩgetha ũteithie andũ a Cianda. Na rĩu ndakena mũno nĩ watarĩria andũ, nĩgetha ndũkanaingĩre gĩtĩ-inĩ makwĩre na iya nĩ bara ĩno nĩ ĩna marima. Nĩ ũhoro wa ma. Matikanakwĩre iya nĩ bara ĩno ĩna marima, kabi mbunge ũreka atĩa. No nĩ weka wega, tondũ nĩ watũtarĩria barabara iria MCA ahandũraga nĩ barabara ici cia kũingĩra mĩciĩ-inĩ, nĩ cia ĩno ĩtarĩ mĩini, andũ mahota kũhũra mbara ningĩ magĩkwagithia thayũ wa gũkĩhe andũ a Cianda maendeleo. Na nĩ ndakena mũno iya nĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgĩciragia ũhoro wa Cianda na ũkorwo ũigĩte andũ a Cianda ngoro-inĩ yaku. Atanathiĩ kũraihu, tambe wambe tũhoe kura kũrĩ andũ a Cianda, ũkĩmeraga ballot-inĩ magetha ũ na magetha rũri rũrĩkũ, matikanathiĩ makore na iya nĩ ũngĩ, nĩgetha mamenye ballot-inĩ tũgakorwo tũgĩetha ũ. Thank you mũno mũikari wa Cianda, na nĩnda mwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, mweri 9 wa mweri wa ĩnana mũkanjĩkĩria kura. Na niĩ ndiracindana na andũ hau, hakorwo na marĩtwa maingĩ mũno, rĩakwa rĩgakorwo rĩ Ian wa Muti wa Ngatia, no niĩ ndĩracindana na mathĩna marĩa me Cianda, ndĩracindana na wagi wa mawĩra, ndĩracindana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, ndĩracindana na barabara gũthũka, no ndiracindana na andũ kĩũmbe. Otherwise, hingo ciothe rĩrĩa mũndũ wothe agakorwo agĩthiĩ kũnjikĩria kura, agakorwo akĩmenya atĩ maya nĩmo maũndũ marĩa aroka kũnina agĩthurana thĩinĩ wa ũtongoria wakwa. Thank you mũno na Ngai amũrathime. Wow. Rĩu na ndina ta tũkuongerera ũndũ kana tũkũnyihanyihia, tondũ ndĩramenya twahota tutikwenda kwa dilute ũndũ ũcio wĩikare ũrĩ ũguo. Nĩ twakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra mwaliko witũ twĩ ta Njũng'wa Diaspora, wĩ ta aspirant MC wa Cianda Ward, ũkorwo watũhe ngoro ĩrĩa yaku, ĩrĩa ngoro yaku ya andũ a Cianda na ũrĩa ũrameciria na ũrĩa ũroka kũgarũrania maũndũ. Na nĩ njũĩ tondũ rita rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũramĩaminiĩra ĩna hinya wa gwĩka maũndũ. Ĩna hinya wa Koguo gwĩka. No tũkũmaki mũthenya, no tũgoka rĩngĩ waingĩra gĩtĩ-inĩ, no tũgoka tũgũkore rĩu harĩa rĩu ũgĩcugurikĩra andũ a Cianda na ũkĩmekĩra maũndũ manene, na nĩ njũĩ maũndũ no mekwagĩrĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo rĩu no matarĩria, Ian Ngatia agakorwo ballot-inĩ, tawe mũrori wa Cianda akorwo ballot auga Na nĩ rũri rwa Ian tuk-tuk. wa Muti Ngatia. Na rũri rwa tuktuk ũguo na mangĩetha tuktuk harĩa rĩ mangĩendio methe tuktuk Wega maringithani tuktuk. mone rĩtwa na mone mbica. No tik magekĩra nĩgetha tũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa Cianda Ward na nĩgetha Cianda Ward ĩtuĩke marking scheme. Nĩ ũhoro wa ma. Tũtanatiriha rĩ, nĩngwenda tũhe kiugo gĩaku kĩa mũico. Ah, ndĩrenda kwĩra andũ a Cianda we owe it to ourselves gũkorwo twĩna itũra rĩthaka na twĩna success. Rĩrĩa mĩgũnda ĩno ya Cianda, gũkũ Cianda gũtirĩ andũ specific maumĩte kũ, yarĩ mĩgũnda Ah, ĩrĩa yagũragwo andũ makagũra shares ĩgĩcoka ĩgĩtinangio, na rĩrĩa yatinangagio andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene, andũ ikũnda 50 by 100, kũngĩ 40 by 80, koguo nĩ guokire andũ aingĩ mũno na atongoria acio nĩ maugaga na andũ acio mena mĩgũnda ĩyo mĩnene makauga mwatũrehera ghetto, mwatũrehera slum haha. Koguo we owe it to ourselves, andũ a Cianda, mũndũ wothe wokire na agĩtuĩka mũikari wa gũkũ, kũhakikisha itũra rĩrĩ nĩ rĩathakara na nĩ twama prove wrong atĩ ĩno ti ghetto ũrĩa meciragia atĩ nĩ ghetto, ĩno ti slum ũrĩa meciragia gũtuĩka slum. We owe it to ourselves gũkorwo na itũra rĩthaka na itũra successful, nĩguo rĩrĩa rĩothe ona andũ mauma na kũu moka, Ah, mona itũra rĩrĩ makona nĩma atĩ ona mĩgũnda ĩno ĩnyitĩtwo nĩ andũ aya menyitĩire mĩgũnda na ĩno rĩngĩ andũ magũrĩte na cia no ĩrĩkio na kũndũ kume kĩndũ gĩthaka mũno. Actually, reke ngwĩre, andũ arĩa othe maikaraga mĩena ta ya Rwaka Banana rĩu mokire gũkũ kawaida, ona ngari nyingĩ iria cikuaga matatũ cia gũthiĩ kuma Banana, kuma matũra marĩa matũrigicĩirie, ciũkaga kũrara gũkũ itũra rĩa Cianda. Gũkũ nĩkuo ũrakora car wash handũ ũtangĩciria no hakorwo, tondũ matatũ ciauma kũrĩa guothe ciauma gũkua ciũkaga kũrara gũkũ. Koguo nĩ itũra rĩna catchment nene mũno na nĩ itũra rĩngĩhota kũmanĩnjwo kũmanĩnjwo hamwe na leadership ya state ta macibũ, andũ a nyumba kumi, tũngĩhota kũrĩ manage wega biũ, itũra rĩngiuma kĩndũ kĩega na rĩkorwo rĩ kĩelelezo nginya kwĩ wadi ici ingĩ ciothe na kwĩ na bũrũri witũ. Koguo andũ a Cianda, we owe it to ourselves to have a beautiful and a successful place, nĩguo arĩa marĩtie ciugo iria marĩtie mbere maikaraga ũguo macũthĩrĩria makona ĩno ndĩarĩ ghetto, na acio mokaga kũu ti andũ a ghetto, mokaga kũu nĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩku na andũ mena wendi wa gũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Wow. Ngai wa akũrathime na gwĩke wega na no tũgũkurira date, no tũgũcoka o haha. No tũgũcoka. Ta Njung'wa Diaspora Television. Tũkaga kwĩra andũ a Cianda thengiũ na tũkaga kũmera nĩ meka choice njega nĩ gwĩtĩkĩra mbeũ njĩthĩ oerere ũtongoria wa Cianda Ward. Koguo Ngai wa akũrathime na twakwendithĩrĩria rĩu maũndũ mega. Rĩu ithuĩ tũroka, ithuĩ tũgoka kũhũra mũhũri mweri wa 8, mweri 10. Ithuĩ tũgagĩũka mweri 10 tondũ KMC nĩ ũkoka ngaumĩra mbere. Akorwo kiumĩte mũno, tũgacokeria Ngai ngatho Koguo mũno. Nĩ tũgoka mweri 10. Na tũgoka hamwe na mwĩroreri witũ bado wa Njung'wa Diaspora, tuga kwĩra mwĩroreri wa Cianda nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩria Ian Ngatia atwarithie ũtongoria wa Cianda na mbere. Kwĩ mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora Television, nĩ twatiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra yuma njega mũno, tabarĩra yuma into details ĩrĩa twakorwo twĩna mheshimiwa Ian Ngatia ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA Cianda Ward. Na he ũndũ ũmwe wangenia na mheshimiwa tondũ auga rekei Cianda Ward ĩtuĩke marking scheme. Ũngaigua mheshimiwa akiuga itũra rĩake rĩtuĩke marking scheme, nĩ kũmaanisha nĩ marking scheme ya ward ciothe iria ci Kiambu County. Koguo nĩ njũĩ nĩ wahota kũ-gauge wona maũndũ marĩa harĩrĩirie andũ a Cianda ti maũndũ o ũguo, nĩ maũndũ amaigĩte ngiji na akona nĩ maũndũ mekũrehe ũgarũrũku mũingĩ. Na kũrĩ ithuĩ Njung'wa Diaspora Television nĩ twakena mũno nginya kwĩ mwĩroreri witũ na kwĩ mũndũ wothe wa Cianda Ward. Ithuĩ ũrĩa tũngĩtiga twakora ta mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora nĩ ũgathiĩ ballot-inĩ ũcagũre Ian Ngatia nĩgetha mũmũhe kamweke amũgarũrĩre itũra rĩanyu na amũgarũrĩre ward yanyu na nĩgetha mũgĩkenerere kanyu ga gwĩciarĩra. Gĩtuma nawe njĩtagwo Mercy John, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega na ndũkariganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ, nĩyo Njung'wa Diaspora Television. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime na ndũkariganĩrwo tũkũhostĩtwo nĩ The Nazarene Preparatory School ĩ mwena wa kawaida na kwĩna waranĩri na kũrĩa mwena wa Facebook. Korwo nĩwenda mwana waku oke athome gĩthũngũ, oke aragie gĩthũngũ ta ũrĩa ũiguaga athũngũ makĩaria, mũrehe The Nazarene Preparatory School ĩ mwena wa kawaida. Thiĩ page-inĩ ya kũrĩa Facebook, ũmĩ search, ũ like na ũbuatĩre maũndũ mao mothe, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũrathima.